Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthĩ nĩ akunyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Priesthood Fellowship Church gũkũ nĩ mwena wa Kahawa West County ya Nairobi, na kũrĩa kũrĩrwo akiuga thirikari yake nĩ ĩtemete itemi rĩnene harĩ kũnyihia thogora wa irio, mũno thogora wa mũtu, kuona mwaka mũhĩtũku mũtu wa ngima wakinyĩtie thogora wa igũrũ makĩria wa magana merĩ ma 30, na thaa ici nĩguo ũcio wĩikũrũkĩte nginyagia 139. Niliona wengine wanasema ati waziri amesema unga itapungua next month. Unga itapungua next month namna gani? Na unga tayari ndio hii. Same time last year, wakati kama huu mwaka uliopita, unga ilikuwa shilingi 230. Leo ukienda kwa soko utakuta 135. Imepungua haijapungua? Ruto nĩ athire na mbere kũhinyĩrĩria atĩ arĩmi gũcoka mũgũnda na kũhĩmbĩria ũrĩmi, no ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩikũrũkia thogora wa mũtu gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu akiuga mũbango wa thirikari wa kũheana bataraitha ya raithi nĩ ũndũ ũteithĩtie hanene harĩ kuongerera maciaro, na oho akĩĩranĩra gũkorwo akĩongerera kĩgĩna kĩa mbeca kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo sekta-inĩ ya ũrĩmi nĩguo arĩmi mahote kuongerera maciaro mao, na ũguo kũnyihia thogora wa kũgũra irio ona makĩria. Ametupatia mvua, tukapunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wetu kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Wakulima wakafanya bidii. Leo tuko na chakula ya kutosha Kenya, na mwaka ujao tutafanya bidii hata zaidi, kwa sababu tayari nimeweka pesa ya kutosha kwa budget ya mwaka ujao tuzalishe chakula kingi kuliko vile tumezalisha mwaka huu. Hamwe na ũguo mũtongoria wa bũrũri ugĩte atĩ mendekithia ma kũnyihia mbeca cia mahũthĩro ma thirikari marĩa makoretwo marĩ igũrũ na gĩcunjĩ kĩnene hamwe na gũcũngĩrĩria ciũria nyingĩ, nĩarĩkĩtie na gũcinyihia gwa gĩcunjĩ kĩa 50% ta ũrĩa mendekithia ma mĩario ya wĩiguithania mendekithĩtie, na ũguo kũhotithia bũrũri kwĩrũgamĩrĩria. Oho akĩongerera atĩ no nginya bũrũri wĩthue harĩa ũrekinyĩra. Hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari. Nĩarĩkirie na kuuga thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa kũgacĩrithia bũrũri, oho akĩĩranĩra mwĩhoko wa maũndũ gũkorwo magĩcenjia na kwagĩrĩra. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba we are methodical, we have a plan, and we are going to change Kenya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir Wawajet.